Thutha wa mirurungano kaunti-ini ya Kiambu, aikari a guku makimenereria miario ya mumbunge wa Embakasi irathiro Babu Owino kumana na miario yake iria atuhukire na kuruma o undumwe na kunyururia mutongoria wa bururi na nyumba yake. Riu mumbunge ucio ni aikirio ngono mwena wa Kilimani guku Nairobi mathaa-ini ma miaraho. Thutha ucio Owino erekeirio imwe kwa imwe nginyagia giikaro-ini gia CID barabara-ini ya Kiambu niguo ahungwo mahuri. Muthenya wa umuthi mirurungano minene ni tabanirio ituri-ini itiganite na muno makiria kaunti-ini ya Kiambu kuria arumiriri aria manyitaga mbaru Uhuru Kenyatta monanirie kwaga kuiganira na miario ya mumbunge ucio. Ni turoiga agikuyu handu twaruma ni wega turegane tukirire muno na ririkanio ithuĩ twĩ ciana cia mau na ithuĩ gukira tukiraga tutiendaga gucogothwo. Ningi arurungania aya no mamenereirie kamiti ya urumwe na uiguano NCIC makiuga ni gondereire wira-ini wayo na gwikururia hari wira-ini wayo na kunyabara aria maratheremia rumena. Turaiga atiriri angikoro Uhuru ni akorumwoe na magakirare andu ODM nitukwenda kumenya nia Owino nitukwenda kumenya niwe na kuo guku kaunti-ini ya Nairobi gikundi kimwe kia atumia onakio no giikiirie muhwa wakio. Tone ithuĩ arumĩte na akaruma mutumia tuhete gitio na akaruma munene wa bururi uria ithuĩ tuthurĩte ni twarega. Mwanake uyu kamwana gaka gegwitwo Babu Owino kahoe urekeri kuri Mama Ngina tondu niwe ararumire. Mama Ngina ni miaka yake nditikiritie kurumwo na niwe ararumire na arumite Mama Ngina arumite atumia othe a Kenya ino. Mumbunge uyu ni atanyitwo kuhingurirwo thitango wona uthuthuria warika.